Nĩ kĩeha na kĩrĩro kĩrĩa gĩtũngĩte andũ a bamĩrĩ na arata a Mary Mwĩhaki thutha wao gũkora oragĩirwo mũciĩ gwake na njĩra ĩrĩ na magigi. Kũhithũkio kwa njũragano ĩno ya kĩũnyamũ kũmenyekete thutha wa mũtumia ũyũ kwagwo gwa thikũ 4 nĩ ciana ciake iria cirĩ kũraya na mũciĩ, igatũmana kũrĩ arĩa marigainie na aya nĩo maratũngirwo nĩ kĩhera kĩa mwĩrĩ wa Mwĩhaki. Nĩ thimũ hũrĩirwo nderwo ndĩmũrore tondũ ndaronekana gwa thikũ 3 arethwo agakorwo e mũtenja. Rĩu ndoka ndagũthagũtha gwake, twaingĩra na mũtumia ũngĩ tweta nyumba kumi twabunja nĩguo twaiguire mũrukĩ twetana. Vile tulifika hapo kwa kweli tulianza kusikia kama harufu, tukaenda, mwenzangu akavunja mlango, kuingia ndani tulipata harufu kabisa. Kwenda kuingia kwa pande ya bedroom yake tukapata huyo mama ako hapo. Kufika hapa tukapata ni kweli kuwa kuna mama na ambaye anaitwa Mama Kamau, alikuwa anaishi na kijana yake hapa, na alikuwa tangu Tuesday ndiye alipatikana mara ya mwisho akiwa kazini kwake. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komanda wa borithi mwena wa Bahati nĩwe Charity Karimi augĩte mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũhithũkĩtio ũrĩ na ngero njũru cia gũthecangwo na kahiũ gĩthũri ũndũ ũmwe na mũtwe. The body had 2 stabbed wounds on the chest and a deep cut on the head suspected to be inflicted by a blunt object. Alikuwa na majeraha hapa, alikuwa amedungwa hapa na hapa na hapa, alikuwa amegongwa deep kama kitu ilikuwa nini deep. Alikuwa hana nguo, alikuwa tu peke yake, alikuwa kama alikuwa amerepiwa. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ na mũingĩ makĩũria kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ kuonekana. Rĩrĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ mũriũ wa mũtigairĩ ũrĩa nĩ mwanake wa mĩaka 22 na ũrĩa wĩrĩkanĩte gũthiĩ rĩũrĩro, rĩu maabitha a borithi makĩambĩka kũhĩtana nake. It is highly suspected that the son, who was not within the area and who has been residing with the mother, could be the main suspect. The boy is still at large. We are trying to trace him. Twĩna ruo rũingĩ mũno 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 tondũ rĩu gwatigwo gũtarĩ mũndũ maraikaraga na mwanake wake marĩ erĩ. No tũhoe tu kĩhoto gĩa tata kĩoneke, twahoya tu ũguo. Huyu mama amepatikana amenajiziwa, huyu mama amepatikana na majeraha, na ningeomba serikali yetu iweze ikaharakishe utafiti ndio huyu mama akaweza akapata haki yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamunyeki, Bahati, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.